Atĩ kanitha ti constituency important. Koguo rĩu ũrĩa kanitha ũroiga rĩ, ndũrĩ na bata mũno, no makorwo no tũtigane nao na twĩke atĩa. Na hau nĩguo ndauga atĩrĩrĩ, hatirĩ na bata. Nĩ njũĩ ũguo waiga nĩ true. No kũgĩe na thĩna gũtuĩka atĩ andũ othe nĩ matuĩka nĩ metĩkĩra everything, no nĩ ndĩrona thĩinĩ wa ndarora document ĩno rĩ, maũndũ marĩa maranidi gũthondekwo ti maingĩ ũguo. No kĩrĩa kĩratũma kuoneke kũrĩa andũ maroiga atĩ tũrarĩ na mĩaka 2 rĩu nĩ ĩrahingirwo, ndĩngĩhingũrwo rĩu, hau nĩho rĩu hararĩ thĩna, tondũ rĩrĩ, githĩ tũtierirwo tũthome? Na nĩ Tũtaũkĩrwo nĩyo. Twathomire ĩyo ya mbere na ĩno ya kerĩ, ona tũtarĩkĩtie gũthoma rĩ, tũrona rĩu ningĩ nĩ kwambĩrĩria gũteng'erwo na andũ nĩ merwo nĩ mekuoya signature. Ona niĩ ndĩreũragia atĩrĩ, na hihi no ũnjĩre, no korwo nĩ itarakĩmenya very clearly, ka andũ mambagĩrĩria kũheana signature mataramenya maroya signature nĩ ũndũ wa bill ĩrĩkũ? Bill nĩ gũkorwo ya decree, kũmenyeke tũroya signature nĩ ũndũ wa kĩũria kĩrĩkũ. I mean, that's a, na ngwĩcia thĩinĩ wa technical ngwĩcia nĩ nĩ tũkũmũria egũtwĩra. Kĩũria kĩu, ehe. Koguo it is true, no gũkorwo nĩ ma atĩ andũ othe no magwĩka atĩa, no ningĩ rĩ, na haha nĩ ngwenda ũnyite mũno, ndũngĩ ignore voice ya evangelical othe Kenya na charismatic, no ignore voice ya the Catholic Church, no ignore NCCK, tondũ rĩu nĩ wagaya gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa bũrũri. Na nĩguo tauga atĩrĩrĩ, kaĩ tũtangĩcemania twarie na ithuĩ rĩ, ithuĩ tũtirenda kũrũĩra itĩ cia wabunge, na ũrĩa no ngũhe na mũndũ ũrĩa kũrũĩra nĩ agĩthiĩ akĩrũĩre, tondũ nĩ kũrũĩra irũagĩrwo. No kaĩ tũtangĩcemania twarie na kĩhoto, tuge atĩrĩrĩ, ũndũ mũna nona mona nĩ ũthondekwo ĩ, nĩgetha tũ build kĩrĩa tũreta consensus. Na twa build consensus rĩ, tũgũthiĩ twĩke referendum ĩtarĩ na contention, na gũtikĩrĩ mbara ĩkagĩa na hau thutha, tondũ ĩrĩa yagĩrĩ na contention nĩ yarehire mbara, and this is documented, tondũ nĩ research niĩ ndekire. Na nĩ ĩno. Na rĩu ĩno. Haya, reke tũrie mheshimiwa. No igũra bishop aratarĩria na aroria kĩũria kĩa bata mũno. Aroria atĩrĩrĩ, ũngania wa irori ũkĩanjĩrĩria rĩ, mũingĩ nĩ ũrahetwo kanya kana thirikari nĩ ĩrarĩ na ihinda rĩa gũtigĩrĩra atĩ Civic. Akenya aingĩ o ta ũrĩa kwahotekeka Civic. nĩ makorwo na iratathi rĩu kana document ĩyo methomere na ĩtaũrwo hihi na thiomi itiganĩte, nĩgetha ona arĩa marĩ kũrĩa macinani, arĩa hihi matangĩhota gũthoma Gĩthũngũ rĩ, mataũkĩrwo wega nĩyo mbere ya twanjĩtie mũtaratara wa kuoya irore? Ah, maũndũ macio magũthiĩ matwaranĩte, nĩ tondũ kuoya kwa irore na gũthomithania kwa mbirũ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩkĩoerwo irore gũgũthiĩ gũtwaranĩte o ũndũ ũmwe. No reke tuge atĩ maũndũ makĩandĩkwo mega na maũndũ mũno mũno ma katiba, na nĩkĩo nginya kĩwatho kũrĩ ĩrĩa twĩtaga threshold. Kũrĩ mũigana wa andũ arĩa mabataire kũhĩtũkia nĩgetha bũrũri ũgĩkorwo nĩ wahĩtũkia. Ta rĩu ona tũrĩ andũ mirioni 47, 47 million Kenyans, irore iria irendekana nĩgetha mbiru ĩthiĩ na mbere nĩ irore mirioni 1. Kuma hau mbiru ĩyo ĩthiĩ assembly citũ ciothe, county assemblies, na county 24 ihote kũhĩtũkia. Koguo rĩu ona mĩtaratara ĩyo ya kuoya irore na mĩtaratara ya assemblies ĩgĩthiaga na mbere, ta rĩu irore nĩ igũkuoya kanya kanene mũno, tondũ ũmenye irore no nginya igagĩthiĩ kũrĩa IEBC, nĩgetha nayo IEBC ĩkĩhote kũrora irore icio na gwĩci compare na voters register. So wĩra wa irore ũgĩthiĩ na mbere, andũ no marathiĩ na mbere na magĩthomaga. Na niĩ harĩa harangenia na katiba na mbiru ĩno ĩrĩ ho nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũrauga nĩ njũru, na maũndũ macio maumĩrĩte manini ma kwenda kũrorwo maingĩ nĩ makũrorwo hĩndĩ ya editing, na nĩma hena that commitment ya kũrora maũndũ macio hĩndĩ ya editing. Ona ũũ andũ marauga gũtikagĩe na mĩario mĩingĩ, ti atĩ nĩ na ũru, no kuga atĩrĩrĩ, harĩ maũndũ marĩa tũiguanĩire rĩu, na nĩ kũhoya mabishofu aitũ, ona ti kuga atĩ nĩ gũteng'eria kana nĩ gĩthũri kana nĩ kĩ, nĩ kũhoya atĩrĩrĩ, tondũ kwĩna process ĩngĩ ya bũrũri ĩkũrũmĩrĩra ĩno rĩ, rekei tũrekererie ĩno ĩthiage na mbere na maũndũ marĩa tũiguanĩire, nĩgetha macio tũiguanĩire rĩ manjie gũkĩruta wĩra, ona marĩa mangĩ matigarĩte makĩroragwo. Ta rĩu haha World Development Fund na county development funds, ta rĩu mbeca cia county, na nĩ ũĩ ũhoro ũrĩa wa compression ratio rĩu nĩ wũiguanĩirwo. Atĩ gũtirĩ kaũntĩ ĩngĩheo makĩria ma maita matatũ ma kaũntĩ ĩrĩa ĩngĩ. Handũ hau nĩ hagũteithia mũno mũno mũno. Warora atĩ kaũntĩ ciothe igũkorwo na mbeca mũigana wa 35% na nĩ makĩria ma birioni 500. Ta rĩu kũrĩa gwitũ gĩcagi ona ũmũthĩ no anyandĩkĩra, nĩ kũrĩ mũthuri ũrĩa wa kũrĩa gwitũ Kĩnyaitĩ wĩtagwo Ngigĩ Isaac. Na Ngigĩ Isaac augaga Kĩnyaitĩ kũrĩa Endarasha matirĩ manyua Gũtirĩ maĩ kuma gwakorwo maĩ. 1984. Ehe. Nĩgetha andũ a Kĩnyaitĩ manyue maĩ no nginya ward fund ĩhĩtũke, nĩgetha mbeca cia ward ya Endarasha macihũthĩre rĩu na gũtwara maĩ kũrĩa Kĩnyaitĩ. Rĩu ona ũkiuga atĩ twambe tũikaikare tũkĩaria, rĩu nĩ andũ a Kĩnyaitĩ maracererwo nĩ maĩ. Haya. Nĩ kaũntĩ citũ iracererwo nĩ mbeca. Harĩ Reke mũndũ tũtige ũretwo Chege gũcererwo wa hangĩ. Maina, harĩ Reke mũndũ ũretwo Chege twaragie wa Maina, mheshimiwa. Harĩa tũiguanĩire hagĩthiaga na mbere, tũkĩgeragia gũtwarithia maũndũ marĩa tũiguanĩire na mbere. Ta ithuĩ atimia tũkoretwo twetereire kũingĩra itĩ-inĩ ici kuma o katiba yakĩhĩtũkire 2010. Ũmenye mĩario ĩmwe tũraria rĩu yarutirwo Bomas, ĩkĩrutwo 2010, mĩaka 10 no tũkoretwo tũkĩaria. Ta ithuĩ watho ũyũ wa two third twarĩtie, tũgatwarana igoti-inĩ, tũgatwarana kũrĩ nginya Chief Justice akauga mbunge ĩbunjwo. Rĩu ona tũngiuga twarie rĩngĩ rĩ, ũkarigwo rĩu hatirĩ hangĩ hakinya hatigarĩte ha kwaria. Aya, Rĩu Chege wa harĩa Maina hatigarĩte rĩ, nĩ Chege ha wa Maina action. atwandĩkĩra No kuma ona Kĩharũ tũkĩoyaga mheshimiwa. irore tũthiĩ na mbere tũgĩthomithagia andũ. Mũndũ ũgĩtwo Chege wa Maina atwandĩkĩra kuma Kĩharũ gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Murang'a. Aroria atĩrĩrĩ, na ngwĩciria aroria ũhoro we kĩũria kĩu twakũria kana andũ othe nĩ mathomete. Arauga cũcũ wao nĩ aramũririe kana kwĩna ya Gĩkũyũ nĩgetha onake ataũkĩrwo atige kwĩrwo athiĩ kanitha ũrĩa riboti ĩno ya BBI yugĩte. Aroria kũmwĩra atĩa? Ah, nĩ ma nĩ kuma mbirũ yauma rĩ, tondũ ũmenye kĩrĩa kĩa bata mũno nĩ mbirũ, na mbirũ na ndĩgũkorwo ĩrĩ nene ta riboti ĩrĩa yakiumĩte kũrĩa Bomas. Mbirũ nĩ ĩgũtaũrwo na Gĩthweri, ĩtaũrwo na braille harĩ andũ arĩa matakĩhotaga kuona, the visually impaired, na nginya ĩgĩtaũrwo kabira icio, Gĩkũyũ, Gĩthweri, Kĩnjaruo, mũndũ wothe, gũtirĩ mũndũ ũtagũkorwo na yake ya gũthoma. Na mũno mũno rĩ, ĩyandĩkwo na language ĩtakĩrĩ ya watho. Nĩ ithuĩ mawakiri tũtuĩkaga twĩna kĩmonimoni kĩrĩa gĩa kũhingĩra maniũrũ na kwaria kĩlatini nĩ ũndũ wa ũrĩa watho ũgĩkoragwo wandĩkĩtwo. Rĩu nĩ gũgũkĩandĩkwo ĩngĩ ĩrĩa twĩtaga easy to read. Aya. Page 4, page 5, maũndũ marĩa important, prime minister, National Assembly representation, resources, nĩgetha ũkahota gũthoma na ihenya. Maũndũ macio mothe nĩ magwĩkwo. Aya, thank you. O tũgĩthiaga na mbere tũgĩthomaga, tondũ ũmenye katiba ĩno no nginya ĩkenda ĩhĩtũkio nĩ andũ makĩria ma 60% nĩgetha ĩkĩhĩtũke na mũingĩ wa Kenya, nĩgetha watho ũcio ũkĩhote kũruta wĩra ũrĩa ũragĩtanywo kũruta wĩra wahĩtũka. Thengio, mũheshimiwa. Atĩrĩrĩ Bishop, kũngĩkinyanĩria atĩ merikithia maya maraheanwo nĩ kanitha matinathikĩrio kana matinahĩtũkio thĩinĩ wa riboti ĩno ya BBI rĩ, mũrũgamo wa kanitha ũgũkorwo ha thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya? Rĩu ũrĩa kũhana nĩ atĩrĩrĩ, ona korwo katiba nĩ kũrĩ ũndũ marenda gũthondekwo rĩ, katiba ĩthondekagĩrwo andũ othe. Na ithuĩ katiba ya 2010 amwe aitũ nĩ twamĩregire. Aigua? Na onongorwo twarĩ 30 whatever percent, no twamĩregire. Na ithuĩ kĩrĩa kĩratũma ũigue ngiuga bata wa consensus rĩ, nĩgetha tũtigate opportunity ya gũthondeka. No ũrĩa ingĩkwĩra, nĩ tũracemania na he mĩcemanio ĩgũthiĩ na mbere. Niĩ ndingiuga no njarie on behalf of everybody kana andũ othe, no tondũ no tũrehoka, ithuĩ twĩna mwĩhoko mũnene mũno atĩ mũrango ũcio tũrenda ũhingũrwo, tuge maũndũ maigana ũna mathondekwo nĩ megũthondekwo. Kuo ndingĩenda kuga atĩ nĩ tũkwĩharĩria kũmĩgũithia. Ũndũ ũrĩa tũtangĩenda kũmenya na tũtingĩtuĩka atĩ no tũtuĩke nĩ tũkenda gũkorwo twĩho rĩ, nĩ gũtuĩka atĩ ngucanio ĩno ĩrekĩrwo ho gatagatĩ ka andũ a siasa nĩ ũndũ wa interest cia siasa cia gũtũma andũ a Kenya mambĩrĩrie gũtuĩka nĩ maragayanio, ĩ gũgatuĩka kwĩna aya na kwĩna aya. Ũndũ ũcio noguo tũngĩenda ũhonia waguo, tondũ ithuĩ kanitha gwakwa rĩ, nĩ ngorwo na andũ a mĩthemba yothe. Kũrĩ No nyende maramĩnyita no mbaru. nyende ũnjerere kanitha harĩa Lang'ata. Nĩ mwendekire research ya andũ arĩa ndĩ nao kanitha, ngĩona ndarĩ na representation ya andũ a different communities 14, na ngwĩciria no korwo nĩ mongereke tondũ ĩyo nĩ kahinda. Ngauga atĩrĩrĩ, rĩu niĩ ngĩaria nyendaga kwaria ndĩ menyereire mũno na maũndũ marĩa ngũigua atĩ nĩ njagĩrĩirwo kũheana ũtongoria ta mũtongoria rĩ, niĩ nditigagĩra, nĩ tondũ ngwĩciria ngĩaragia kuma point ya information. Na rĩrĩ, he kiugo kĩaririo nĩ ũrĩa wambĩrĩirie gũkũ bũrũri ũyũ wa Kenya ĩ, na tũtũraga tũkenaga nĩ ũndũ wake, na nĩ ngwenda gũkĩgweta ĩ. President wa mbere. President wa mbere, na nĩ ngwenda andũ mecirie mũno na onogo kathome ũrĩa yandĩkĩtwo na gĩthũngũ. The late Mzee Jomo Kenyatta said, and this is quoted from a tribunal, it was a magazine quotation from, that was picked from Zambia. Akiuga, "The church represents the moral conscience of a nation." Atĩ thamiri ya bũrũri rĩ, Is the church. Ĩrĩ na kanitha. Ĩĩ, na akiuga atĩrĩrĩ, "And the church is expected to spell out what is good or bad, right or wrong in public of a given community." Rĩu koguo hĩndĩ ĩrĩa andũ me thĩinĩ wa politics mangĩonania matiratũtĩa twĩ leaders cia kanitha, na ithuĩ tũtirĩ competitors yao. Wanyita? Hatirĩ harĩa tũra compete nao. Ithuĩ tũrenda kũrũmĩrĩra the statement of the founding father of the nation, atĩ kanitha nĩ wagĩrĩirwo gũthikĩrĩrio, na kanitha nĩ wagĩrĩirwo kwĩra andũ othe kuga ũyũ ndwagĩrĩire no ũyũ nĩ wagĩrĩire, ũyũ ti mwega, ũyũ nĩ mwega, tondũ rĩrĩ, ithuĩ twendaga thayũ, tũhunjagia thayũ, tũhunjagia wendo. Tina ngucanio tũrenda, na gwakinya gũthuranwo, kĩrĩa gĩgathuranwo rĩ, o mũndũ ena mũtĩ wake. Na gũtirĩ mũndũ ikagia mĩtĩ ĩrĩ. Nĩ ũmwe. Ũrĩa wahot ũrĩa wa- ũrĩa wathurwo nĩ andũ aingĩ ageka atĩa? Na ithuĩ tũtingĩenda ngucanio iria twanona na mũheshimiwa, na nĩ ũĩ biũ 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 thĩna ũrĩa wanagĩa bũrũri ũyũ ũgĩaga tondũ ithurano ithuranagwo, amwe magetĩkĩra, arĩa angĩ makarega. Na mendekithia maya hihi na tukĩrĩ na mwĩhoko kanitha nĩ ũgũthikĩrĩrio, no kũngĩthiĩ ũguo gũthiĩte rĩ, kũringana na ndũmĩrĩri ĩyo wathoma ũguo, nĩ kuga inyuĩ ta kanitha nĩ mũkanyita itemi rĩanyu harĩ kũnyitithania bũrũri kũngĩgakorwo na ngayũkano thutha wa riboti no ĩno ya nĩ ũndũ BBI? Twĩkĩte ũguo. Ta rĩu niĩ rĩ, ndarĩ thĩinĩ wa group yatongoragio nĩ the late John Gatu, twĩtaga Senior Clergy Consultative Forum. Thutha wa mbara ĩrĩa yatekire place 2007 2008, twathire kinya kuria, tũgĩthiĩ Gĩthumo, tũgĩthiĩ Eldoret, kũgeria kũnyitithania andũ. Rĩu rĩ, kaĩ tũtangĩ avoid, kaĩ tũtangĩka ũndũ ũngĩgiria mbere ya tũkinyĩte mbere ya hau, tũkinye hau tũtirakinya hau, kũgucania rĩ, kaĩ tũtangĩthondeka maũndũ? Na nĩ maũndũ mangĩthondekeka, nĩguo tũrauga. Thank you. Thank you, Bishop. Mheshimiwa Wanyokabi, ũndũ ũrĩa wahanĩkire mwaka wa 2005 ũngĩcokera rĩ, kũngĩthiĩ atĩa? Thirikari, tũngĩkinya harĩ kura ya mawoni, thirikari ĩhotwo rĩ, kũngĩthiĩ atĩa? Ke tuge hau niho democracy yũkagĩra, o ũrĩa katiba yutũ yugĩte. Thirikari nĩ kũgeria kũiguithia andũ atĩ nĩ ma BBI ĩno nĩ njega, na nĩ ma bill ĩno nĩ njega, na nĩ ma atĩ maũndũ nĩ magũkorwo marĩ mega kũrũga ũrĩa makoretwo, na mũno mũno atĩ tũtikanacoka hau ha 2007. Nĩ waririkana, haro ya thutha wa gĩthurano gĩa 2007 nĩ yarĩ haro njũru mũno. Na ũrĩa tũngĩenda ta rĩu ona handshake ĩno ĩkĩrĩ ho nĩ gũkorwo atĩ, gĩthurano gĩathira, bũrũri ũkahota gũsettle, arĩa mahota magathiĩ makaruta wĩra wao wa gwathana, nake arĩa mahotwo magoka makaruta wĩra wa opposition, na nĩguo rĩu BBI yandĩkĩtwo. Akorwo nĩ county, county ciothe nĩ ciganaine, equality of counties, na county ciothe 47, o county o county ĩgathura maseneta merĩ, nĩgetha mahinya ma county makorwo maigananĩirie. Ke tuge katiba nĩ ĩgeretie kũrora mũno atĩ gũtirĩ mũndũ ũgũkorwo atarĩ thĩinĩ wa ũtongoria, what we call exclusion. Gũtirĩ rĩu mũndũ excluded, andũ othe nĩ included, nĩgetha thĩna ũcio warĩ kuo 2007 ndũkae gũcoka. Na niĩ nĩ ndĩrakena mũno ũguo bishop arauga, nĩ ma kanitha nĩyo conscience ya bũrũri witũ, na nĩ tũgũkorwo tũkĩrora kanitha na njĩra ya mwanya, atĩ kanitha ĩtongorie andũ aitũ kũrĩ njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo atĩ, bill ĩno yauma, tũkĩmĩigĩrĩre metha-inĩ. Na nĩ rĩu ta ithuĩ wakiri twendaga ĩrĩa twĩtaga law of average, ũgakĩrora maũndũ marĩa mega watho-inĩ ũyũ. Na nĩ ũĩ ndaraca ici igĩakwo, maũndũ matingĩkorwo marĩ mega harĩ we 100%. Ũgũkorwo na maku mega, andũ arĩa angĩ mao mega, kanitha maũndũ mayo mega, andũ a biacara maũndũ mao mega, andũ arĩa marĩ professional maũndũ mao mega, andũ a bunge maũndũ mao mega. Na wakora atĩ mawega nĩ maingĩ kũrũga maũru, mawega mangĩingĩha, ĩno mbirũ tũtuĩke a kũmĩhĩtũkia nĩgetha tũkinye makinya marĩa magĩrĩire tũgĩthiĩ gĩthurano gĩa 2022, tũkorwo atĩ thĩna ũrĩa twarĩ naguo 2007 ndũgacokerwo. No katiba andũ a Kenya mangĩkĩmĩrega, hau nĩho democracy yũkagĩra. Nĩ thirikari na ithuĩ tũrarĩ kũrĩa BBI tũiguithie andũ atĩ nĩma maũndũ maya nĩ mega, atĩ nĩma ward fund nĩ njega, atĩ nĩma maũndũ maya twĩtaga ma article 43, maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ, maũndũ ma maĩ, maũndũ ma ũrĩmi, maũndũ ma gĩthomo, maũndũ ma mĩako, housing, na maũndũ ma social security. Maũndũ macio mangĩrorwo na kũgĩe na thayũ bũrũri-inĩ, atĩ atongoria aitũ gũtirĩ hĩndĩ makarũa rĩngĩ, nĩgetha mũndũ ũraruta biacara yake ahote kũruta biacara yake. Andũ mangĩona maũndũ macio nĩ mega, twĩtĩkĩre mbiru ĩno. Na Mheshimiwa, democracy nĩ ũrĩ ta ĩkaruta wĩra, mũtongoria APC nĩ mũtumia rĩ. ĩgagĩtara kura ũrĩa kwagĩrĩire. Democracy yaruta wĩra, tũgĩkiuge nĩ twagĩkinya makinya marĩa magĩrĩire. Na nĩũĩ president witũ, ĩno nĩ part ya legacy yake, atĩ nĩ akaugaga, niĩ rĩrĩa ndarĩ mũtongoria wa bũrũri wa Kenya, mĩaka ĩyo 10 ndatongoririe Kenya, mathĩna marĩa ndonire na katiba ya 2010 thutha wa kũmĩhũthĩra ithurano igĩrĩ, gĩthurano gĩa 2013 na gĩthurano gĩa 2017, nĩ ndacenjirie katiba na ngĩmĩthondeka nĩgetha rĩu mũtongoria ũrĩa ũgũka thutha wake akorwo nginya na kahinda kahũthũ kũrũga karĩa we akoretwo nako. Haya, tũkĩrĩkĩrĩria, Na twakinyĩra mheshimiwa, makinya macio na tũkĩrĩkĩrĩria makinya rĩ. ma kũiguana, kũiguana, kuelewana. Aya, tukĩrĩkĩrĩria, ũrĩ ta mũtongoria mũtumia, mawoni maku nĩ marĩkũ igũrũ rĩgiĩ rĩendekithia rĩa riboti ĩno kweheria gĩturwa kĩa woman rep, handũ-inĩ ha ũguo gĩturwa kĩa kana harĩa mũtumia arĩthuragĩrwo, ũhoro ũcio ũgatwarwo thĩinĩ wa mbunge ya Senate, ũũ atĩ rĩu tũrĩthuraga senator mũthuri na mũtumia? Hau tani nĩ harangenia mũno, na njuge ũguo ta mũndũ wanatuĩka women rep kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ na kaunti itũ ya Nyĩrĩ, ngagĩcokia ngatho nĩ kanya kau ndahetwo ga gũtungata. No National Assembly wiring yake ĩkoragwo ĩrĩ wiring ya constituencies, county nacio wiring ya county ĩrĩ kũrĩa Senate. Ta rĩu mbeca ici ngiri milioni bilioni 500 iroka, nĩ wega mũno women rep mahote gũkorwo makĩruta wĩra kũrĩa Senate, nĩgetha ta rĩu ũkauga mbeca iria nyingĩ ithiĩ maĩ, mbeca iria nyingĩ ithiĩ ũgima wa mwĩrĩ, mbeca iria nyingĩ ithiĩ ũrĩmi. No rĩu ũrĩ kũrĩa National Assembly, mũndũ ageragia kwaria rĩu andũ 47 kwaria nyũmba ya andũ 290, thauti ĩyo na ndĩhotaga gũtwarana wega. No rĩu gũkũ Senate marĩaragia 50 50, akorwo nĩ ũtongoria wa komiti, akorwo nĩ ũtongoria wa bunge, akorwo nĩ ta rĩu no twende mĩtaratara ĩno ya gũteithia atimia, mbeca iria cia women rep na tani ndacirũire mũno, tũciĩtaga National Government Affirmative Action Fund. Rĩu no wĩkĩre formula-inĩ ya mbeca cia county, o county o county ĩhũthĩre 5% ya mbeca ciayo harĩ gũkũria ikundi cia atimia kũrĩa counties, makĩria ma 25 billion. Asante, Women mheshimiwa. rep rĩu ona wĩra wao nĩ ũkuoneka wega makĩria kũrĩa Senate. No rĩu harĩa ndani ndĩranyitana nao nĩ kuga atĩ nakuo kũrĩa National Assembly kũgĩe na atimia angĩ. National Assembly bado gũthurwo atimia, nĩgetha ona thauti ya atimia kũrĩa National Assembly ndĩgagĩkorwo ĩtarĩ ho. No rĩu aya mathiĩ Senate, equality ya gender ĩrĩa twĩtaga gender parity, 50-50, Adam and Eve. Thank you, thank you, Haha mheshimiwa. nĩtũtigĩtwo na maũndũ mega ũũ. Asante, Mabũrũri asante. marĩa mangĩ marĩũkaga kũrora gũkũ Kenya ũrĩa Senate itũ ĩraruta wĩra. Thank you, thank you, thank you. Na njĩra nguhĩ, second that Bishop, ndũmĩrĩri yaku ya ũnyitanĩri na thayũ gũkũ bũrũri-inĩ tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno ya BBI. Rĩu ũndũ ũrĩa ngwendaga gũcokia kaũndũ kanini aria very ndĩciake na bata mũno. Na njĩra nguhĩ. Na kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũkoragwo tũgĩciria hĩndĩ ĩrĩa tũrongerera itĩ iria tũrongerera, tondũ kanitha no ũkoretwo wĩ concern na ũhoro ũcio rĩ, nĩ gwĩciragia ũhoro wa mbeca cia bũrũri harĩa ikinyĩte, tondũ rĩu mathirĩ ma bũrũri tũrerirwo mũthenya ũrĩa ũngĩ, according to central bank, atĩ twĩna 7.1 trillion, na rĩu nĩ tuongerera itĩ ingĩ. Kaĩ public wage bill yatuĩkire managed? Ũngĩ compare Kenya na mabũrũri marĩa mangĩ, rĩu tũraria ũhoro wa gũkorwo twĩna almost 500 members of parliament. Tukĩrĩkĩrĩria. Koguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, mheshimiwa, tondũ nĩ acemanagia na andũ arĩa ateti rĩ, mamenye ithuĩ twĩ kanitha rĩ, nĩ tũraigua tũgĩthumbũka nĩ kuona atĩ itĩ no kuongererwo irongererwo, koguo no Kĩgĩna kĩa bũrũri kĩrathiĩ na mbere kuongererwo public wage bill na development ĩrĩa mũnene arenda gwĩka na nĩekĩte nyingĩ. Nĩ tũrahoya andũ mecirie ningĩ ũhoro ũcio wa kũrũmĩrĩra kũiguithania ũcio tigũtiga. Thank you. Ona rĩu rũciũ na mũthenya ũrĩa ũngĩ, ithuĩ nĩ tũrehoka nĩ hekũgĩa na mũrango kũhingũka Asante. ũgũtũma Kenya ĩthiĩ thĩinĩ wa Hau ha mbeca- constitutional hau ha mbeca nĩ referendum ũngĩanjĩtĩkĩria nyongerere kaũndũ tũnyitanĩte kamwe. ũmwe. Thank you, thank you, thank you muno. Mheshimiwa, mathaa maitũ Hau ha mbeca. Mathaa maitũ marĩ Hau ha mbeca, hau ha mbeca, ha mbeca, reke nyongerere Second ndagĩka ĩmwe tu. 10, ehe, second Tuge atĩ 10. iti iria nyingĩ igũkorwo igĩũka itikuongerera mbei. Ĩ thirikari ta rĩu bunge yothe rĩ ĩheagwo 1.5% ya mbeca cia bũrũri, ndĩkuongererwo 1.5%. Arĩa othe magũka makũiganĩra harĩ kĩgĩna-inĩ kĩu kĩa 1.5%. Aha, thank you. Akorwo nĩ gĩtĩ kĩa deputy prime minister, acio no maminista arĩa twĩ nao. Asante. Akorwo nĩ prime minister we mwenyewe nĩ mũmbunge. MP. Koguo kũndũ kũingĩ gũtikuongerera Gũtikuongerera. Bei ya ũtongoria na bei ya thirikari ĩrĩa twĩ nayo. Thank Hau you, kanitha nĩ mheshimiwa. ĩraria wega ũhoro ũcio wa ongeza mzigo nĩ ũkũrorwo. Asante sana, thank you muno. Tukĩrĩkĩrĩria, Wanjiru wa Maina arauga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩranyita mbaru riboti ĩno ya BBI na gĩtũmi gĩakwa kĩnene nĩ gũkorwo bara tũtũire tũtetete gũkũ gwitũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, barabara icio nĩ igwakwo. No ningĩ Gĩkama wa Muthoni nake rauga, niĩ ndiranyita mbaru riboti ĩno ya BBI, ona ndirĩ ndĩrataũkĩrwo wega nĩyo. Tũgacokeria ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitana na ithuĩ, tũgacokeria ageni aitũ ngatho mũthenya wa ũmũthĩ. Tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno ĩgiĩ BBI na ũgerie gwetha riboti ĩno wĩthomere we mwene. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Hau nĩho tũgũkinya mũthia kĩrĩrĩrio mũthenya wa ũmũthĩ. Ngũtige moko-inĩ mega ma Winrose Wangũi.